Uyu ni Alice Kathambi aihuirwo ni ruo ari thibitari-ini ya Meru. Kathambi augite muthuriwe niwe mugerete ngero ino ya kumutema ngothio o undu umwe na kumurenga guoko gwake kwa mutho. Mutumia uyu augite ni ria mbere muthuriwe kumunyamaria na njira teno. Nilikuwa nimeenda hata kwetu siku ya Jumatatu, kakuja Jumanne kitu saa 11 akanikata, kafungua mlango akanianza kunikatakata. Kathambi ndari wiki gitanda-ini kingi o hakuhi nake ni Rebeka Nkirote, muikari wa Igembe ya Rugongo. Uyu ari na mahia kienda wa njohero maria augite agite thutha wa guikio ni muthuriwe na kugwira mai mahiu mari njiko-ini. Kuringana na Nkirote tiria mbere gukorwo hatika-ini teno. Mutumia wa gatatu uria utanetikira kwaria kamera-ini onake ari na nguraro cia gutema nguo maguru o akiuga ni muthuriwe. Kuringana na nurse murugamiriri wa wodi iyo, atatu aya makinyirio thibitari mari hatika-ini no mamukira urigitani wa narua. Thengia ya muingi gukorwo ukiurio kuhoreria haaro cia kimucii na njira itari ya haaro, riboti ta ici no irathi na mbere na kuoneka. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.